Ngatho cia mwanya muno ni gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega. Muini wa nyimbo cia kugoca wa theru Ngaruiya Junior ni agumirwo ni kiundu gia kieha, kiundu o ringi aciana followers ake guku nenda-ini thiku nini thutha wake guciandetwo ati he was admitted thiini wa thibitari wa Nairobi outpatient GAF ni undu wa ndwari. Augire ni akorirwo akirigitwo na agitikirio kuinuka, na thutha wa Ngaruiya Junior gwikira mbica ino yake akiadmitwo thibitari ni agikorirwo agikira caption kuria agikorirwo akiuga kuria akomete thibitari na ati ni akirigitirwo na agitikira gucoka mucii. Riu ndeto ingi cia kieha ciigie Ngaruiya Junior ni cieyumiritie, ndeto ciigie mamu wa Ngaruiya Junior uria uratuika ari admitted thiini wa thibitari munene wa Kenyatta Referral Karagwa Muraya. Shared mbica ici hamwe na murata wake Muigai wa Njoroge mari hamwe na Ngaruiya Junior na Dama wa Dama Spare mari hamwe magithie kuria thibitari kana makire thibitari makiona mamu wa Ngaruiya Junior. To my brother Ngaruiya Junior, King of Kigooco, may Jehovah love heal your mom. Na ni kuona andu ngurani aria magithiete kurora mam wa Ngaruiya Junior kuria thibitari, na Ngaruiya Junior agikorwo agishare ndeto ici na followers zake kuhitukira nenda ciake cia ukinyaniria. Ona ithu tukamwendithiria mamu wa Ngaruiya Junior kuhona kwa naihenya. Tugukinya icio hau tucemanie na wa next one.